Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Thomas wa Aquinas. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa kũrĩ Ahibirania 11 kamwari kemwe nginya kaigĩrĩ ka8 nginya ga19. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Rĩu-rĩ, gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ona kũmenyana atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho. Nĩ amu andũ arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega harĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Aburahamu nĩ athekire rĩrĩa erirwo nĩ Ngai athiĩ bũrũri ũrĩa erĩirwo nĩ akaheo ũtuĩke igai rĩake, agĩkiumagara ona atekũmenya kũrĩa erekeire. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio agĩgĩtũũra mũgeni bũrũri-inĩ ũcio Ngai amwĩrĩire. Aburahamu aikaraga hema-inĩ na Isaka na Jakubu, na acio marĩ agũkagaya hamwe nake kĩĩranĩro o kĩu. Nĩ amu Aburahamu nĩ atanyaga kuona itũũra rĩna mũthingi mũrũmu wakĩtwo na ũgathondekwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Sara nĩ agĩire nda ona gũtuĩka nĩ atuĩte maciara, amu nĩ ehokire ũcio wamwĩrĩire ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio kuma kũrĩ Aburahamu, mũndũ ũrĩa wahanaga ta mũkuũ, gũkiuma njiarwa nyingĩ mũno o ta njata cia matu-inĩ, kana ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wa ndere cia iria. Andũ acio othe makuire o mena wĩtĩkio, matanyitĩte kĩrĩa merĩirwo, ĩndĩ nĩ monaga kĩĩranĩro kĩu kĩrĩ o kũraya, magagĩgĩkũngũĩra makiumbũraga atĩ ono ageni na agendi gũkũ thĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa maragia maũndũ ta macio monanagia wega atĩ o nĩ bũrũri wao marecarĩria. Matigana gwĩciria ũhoro wa bũrũri ũrĩa moimĩte, no mangĩekire ũguo nĩ mangĩonire mweke wa gũcoka o kuo. Ĩndĩ kĩrĩa meriragĩria nĩ bũrũri ũngĩ mwega, bũrũri wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ndangĩgĩconoka agĩtwo Ngai wao, amu nĩ amathondekeire itũũra. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Aburahamu nĩ arutire mũriũ Isaka igongona hĩndĩ ĩrĩa ageririo nĩ Ngai. Aburahamu nĩwe wahetwo ciĩranĩro nĩ Ngai, no ona kũrĩ oro ũguo nĩ eharĩirie kũruta mũrũwe wa mũmwe igongona, ona akorwo Ngai amwĩrĩte atĩrĩ, Isaka nĩwe ũgatũũria mbeũ yaku. Aburahamu nĩ ehokete atĩ Ngai no ahote kũriũkia mũndũ ona kuma kũrĩ akuũ, na nĩ ũndũ ũcio Aburahamu nĩ ta gũcokererwo acokereirwo nĩ Isaka kuma kũrĩ akuũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani arokumio amu nĩ akũũrĩte andũ ake. Mwathani arokumio amu nĩ akũũrĩte andũ ake. Agatũtũgĩrĩria rũhĩa rwake rwa kũhonokania rumĩte nyũmba-inĩ ya Daudi ndungata yake, o ta ũrĩa anoiga na tũnua twa anabii yake arĩa atheru o kuma kĩambĩrĩria-inĩ. Icokia. Mwathani arokumio amu nĩ akũũrĩte andũ ake, nĩguo tũhonokio kũrĩ thũ citũ na kũrĩ arĩa matũmenaga, nĩgetha aiguĩre maithe maitũ tha na aririkane kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru. Icokia. Mwathani arokumio amu nĩ akũũrĩte andũ ake, naguo mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire Ibrahimu atĩ nĩ agatũhonokia moko-inĩ ma thũ citũ, tũcoke tũmũtungatĩre tũtarĩ na guoya na tũtũũre mbere yake matukũ-inĩ maitũ mothe tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. Icokia. Mwathani arokumio amu nĩ akũũrĩte andũ ake. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga ũũ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga harĩ Ithe witũ atokeire harĩ niĩ. Aleluya.
Tũgũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:35 nginya 41. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya o ũcio, Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Magĩgĩtiga kĩrĩndĩ, makĩingĩra gatarũ-inĩ mena Yesu o ũguo aatariĩ, nĩguo maringe iria hamwe. Nĩ kwarĩ tũtarũ tũngĩ matwaranire natuo. Kũu iria-inĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene mũno, o kinya makũmbĩ ma maĩ makĩambĩrĩria kũhũra gatarũ, nako gakĩenda kũũrĩra maĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Yesu arĩ gatarũ thĩinĩ o thutha biũ akomete na agetirania na kamuto. Nao arutwo ake makĩmũũkĩria makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, kaĩ we ũtaramaka tũgĩthira? Nake Yesu agĩũkĩra, agĩkũma rũhuho na akĩĩra iria rĩhorere. Naruo rũhuho rũgĩtiga kũhurutana, gũkĩhorera biũ. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩũria arutwo ake atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Ona rĩu mũtirĩ mũretĩkia? Nao magĩtigĩra mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ iramwathĩkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa twagũmĩrwo nĩ ihuhũkanio cia mũtũũrĩre, nĩtũbataraga wĩtĩkia mũrũmu ũrĩa ũhandĩtwo harĩ Yesu Kristo. Hau nĩho kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩngĩkinyanĩra, tondũ Yesu ena hinya wa gwatha ihuhũkanio iria itũkoraga, nacio ikamwathĩkĩra itarĩ na rũng'athio. Yesu nĩwe mũhonokia witũ, nĩatuonagia tha cia Ngai na agatuohora mĩnyororo ĩrĩa Saitani angĩtuoha nayo. Nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.